horera na uone hinya wa Ngai, na uone nguvu ya Mungu rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ. katika jina la Mungu. Mimi I thank God. Nindiracokeria Ngai ngatho Ni tondu ona gatagati-inĩ gaitũ maana katikati yetu kuna watu ambao Mungu ameinua ni kuri andu Ngai na andũ acio mationaga hinya na tarĩ hao watu hawaoni kama hiyo, maigaga mwĩtĩo wao thĩ, wanaweka makaiganĩra kinya harĩo wakatoshea kila mahali. Ngai witũ akumio. Amen. Andũ acio Ngai akwa kũmambararia makĩria nĩkĩ? Haleluya. Amen. Ũguo nĩguo Ngai witũ ahana. Hivyo ndivyo Mungu wetu alivyo. Ambararia nĩ wona mwĩtĩo waku mũno. Ukijiinua we agakombora. Yeye anakushukisha. Agakombora ũrĩa we arenda. Anakufinyanga jinsi anavyotaka. Ngai nyeki 7 years. Huyo mfalme alikula nyasi miaka 7. Mũtitũ arĩanagĩra na nyamũ. Alikuwa anaishi na wanyama. Nĩgetha amenye gũtambũra Ngai maisha-inĩ make. Na ili ajue rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ. Amen. Njokire gũkwĩra menya Ngai position yake mũtũrĩre-inĩ waku. Jua Mungu mahali yake katika maisha yako. He Ngai gĩtĩo kĩrĩa abatie. Mpe Mungu heshima anavyo, nawe arĩgwĩkagĩra kũringana na ũrĩa ũrenda. Naye atakuwa anakutendea jinsi unavyotaka. Tondũ we-rĩ, maana yeye angĩona gathĩna wĩ nako, akiona shida uko nayo, yeye anaweza kubomoa na abaki akiwa Mungu. Mũndũ ũgwĩtwo Nebukadinezaro atũire arĩaga na Ngai no athamakaga nĩgetha twambũre hinya wa Ngai. Ndũkona hinya waku biacara-inĩ ĩyo, tiga kuona tarĩ kĩo gĩaku. He mũthuri ũmwe wekire ũguo akĩrĩma wega mũno na waru agĩkorwo ahandĩte wega na igĩkũra wega. Na thikĩrĩria haha, mũthuri ũcio tondũ nĩ wega kwĩrutaga na andũ arĩa angĩ, nĩgetha Ngai ona angĩgakinyia handũ ndũkona hinya tarĩ waku. Oririe akĩũria ona ici no Ngai wahe, ona ici no Ngai wahe, akĩrĩ niĩ hũraga ndawa. Rekei ndĩmwĩre mũthuri ũcio thaa ici tondũ akĩrĩ oho, Mwathani arogocwo. Ndikwenda gũtambia wĩra wake tondũ nĩ mũkũmũmenya ũrĩa arutaga. No nĩ wega Ngai kũhe Ngai, nĩ wega gũtambũraga hinya wa Ngai, nĩ wega kũmenya position ya Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. We nĩ wotũheaga. The Bible says in the book of Deuteronomy, he gives us a strength to make wealth. We nĩ wotũheaga nginya hinya wa gwĩka atĩa, wa gũthondeka ũtonga. Mwathani arogocwo. Tiga kuona hinya waku, ona hinya wa Ngai. Twĩ moko-inĩ ma Mũtũmbi, nawe nĩ arĩtũthondekaga tũgatuĩka kĩrĩa we arenda katika jina la Yesu. Reke athondeke family yaku, reke athondeke biashara yaku kama vile anavyotaka. Tuko mikononi mwa mfinyanzi na mfinyanzi ni our God. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ nĩ ndahoya Ngai, rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ tũikare o ta ũrĩa Ngai aratwenda tũikare, tũige biashara citũ